Ũhoro wa ũteti na kanitha mwĩna Bishop Thagana na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu ndĩratwarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ itũ tondũ nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Mũthenya wa Jumatatũ tũroraga mĩciĩ itũ, tũkarora nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kuo, tũkageria gũcaria ihonia tondũ mĩciĩ nĩkuo tumĩte na nĩkĩo kĩhumo gitũ, na mũciĩ mwega ũrehaga bũrũri mwega. Mũthenya wa mũthĩ ndĩra tũrore mathĩna marĩa marĩ kuo mĩciĩ-inĩ na makĩria kĩhiko-inĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ maikara mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ makaboana, makanogania, ũkona manjia gwĩtana mĩrura, andũ marekĩte nginya ũhiki mũnene. Macio nĩmo tũreyũria, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, nĩkĩ kĩratũma kĩhiko kĩa ũmũthĩ gĩkorwo gĩtarĩ na mĩri mĩrũmu ya gũtũma kĩĩrũgamie nginya guoka huhũkanio. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana ũrenda gũcangĩra ndereti ĩno itũ na njĩra o yothe, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Ona ũngĩenda kwaranĩria nani no ũke na yakwa ya kawaru kana ũgerere Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩkũho ngĩrũmbũiya ndereti kana ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ rita rĩake rĩa mbere kũingĩra tabarĩra ya Inooro rũcinĩ makĩria tukĩrora ũhoro wa mĩciĩ na etagwo Reverend Edward Mũchoki. Reverend Edward, kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Mwathani akumio. Mwathani agocwo mũno. Yes. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ndakũĩ rĩ, ta wĩtambũrũkie wega. Ĩĩ, marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mũchoki na ngoragwo gũkũ Nairobi nĩ gũtungata ndungataga na kanitha wa Gate of Heaven Assembly ũrĩa ũkoragwo haha gatagatĩ ka Roysambu na Gĩthũrai 45. Tũkoragwo hau na no gwitũ mũciĩ tondũ Nairobi ndagĩũkire kũhunjia, gwitũ mũciĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo nĩ kĩbĩbĩri kũndũ gwĩtagwo macinarĩ. Macinarĩ nĩ ndakuona gũtingĩriga mũno. Ĩni. Harĩa ũtanakinya mĩharatĩ. Ĩĩ, o hakuhĩ kũrĩa kwa Kĩrumba. Kũu nĩkuo nyumĩte na andũ a macinarĩ nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Asante sana. Ĩni. Na wacoka ũgeithie dada ĩyo yaku kwa macinarĩ nĩ yũĩkaine mũno. Nĩ tũingĩre nĩ tũrore maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na wanjĩra ũhunjagia haha Gateway. Ĩĩ, hunjagio haha o haha gatagatĩ ka Roysambu na Gĩthũrai Gate of 45. Heaven. Gate of Heaven. Ĩĩ. Karibu sana na Asante. wĩigue wĩ mũciĩ. Nĩguo. Na nĩ nguonete rĩngĩ mũno manjĩra wĩ their spiritual father. Nĩguo. Nĩ mekũnjĩrĩte ona mũtungatĩri ũcio oka gĩthĩnjũ tigĩrĩre nĩ ageithania na nĩ atũgeithia. Nĩguo. Asante. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ ngoretwo ngĩarĩrĩria maũndũ maya megiĩ ũhoro wa mĩciĩ every Monday. Kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie Inooro rũcinĩ, tũkanjĩrĩria tũkaiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Jumatatũ ndereti itũ twamĩdedicatĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩguo. Tondũ kũu nĩkuo kĩhumo gitũ. Nĩguo. Nĩ ũrona ta kĩhiko kĩrenyenyio mũno kana ta huhũkanio iria ũnjĩraga cingĩhĩte mũno? Ihuhũkanio Njoroge nĩ cingĩhĩte mũno mũno. Na mostly kwanja mahinda maya tũratũra nĩ gũkoretwo na maũndũ maritũ mũno, nĩ tondũ na ngarora ngona he maũndũ ma, nĩũĩ mũgĩkũyũ augire atĩ, atĩ mĩciĩ nĩ ndogo, no niĩ no njuge atĩrĩrĩ, njuge mũciĩ nĩ atmosphere. Atmosphere nĩ rĩera rĩrĩa mwathondeka kũndũ kũu. Nĩyo tũngiuga atĩ rĩu rĩera rĩagĩthũka rĩ, githĩ mũciĩ ndũgũgĩkorwo ũrĩ mũru? Mũngĩthondeka rĩera rĩega, ĩ tondũ mũciĩ ti nyũmba nene na maũndũ manene, nĩ kũrĩ andũ makĩte ona mena maũndũ manene mũno, no ũrakora mũthuri akomaga rumu ĩ mwena ũrĩa, nake mũtumia akomaga mwena ũrĩa ũngĩ, ciana gatagatĩ. Ũguo mũciĩ nĩ rĩera rĩrĩa mwathondeka. Na rĩu tondũ kwĩ maũndũ basic, kũrĩ maũndũ ma hinya mũno matiganĩirio. To ta ũrĩa ta rĩu tene rĩ, mũtumia agĩa mwana, mũtumia okaga kũrorwo nĩ andũ kuma kũraihu mũno. Ndonaga mami agĩa, rĩrĩa agĩire kana gaitũ ka mũico, Tondũ kau nĩko ndakĩonire. Ngĩona ũrĩa andũ maumire kũndũ na ngũ na kĩĩ magoka. Maũndũ marĩa monagwo me bata mũno tene rĩ, rĩu matikoragwo, rĩu ona ũngĩgĩa kana gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩrĩra. Ũguo he maũndũ matiganĩirio mĩciĩ nĩkĩo kwĩna thĩna rĩu. Na ndaigua andũ makiuga atĩ thikũ ici tũrekĩrĩra mũno ũhoro wa Mũthenya ũrĩa mũkũhikania. Nĩguo. Na ũrĩa mũndũ ahana na maũthĩ make, kana nĩ mũthaka, kana nĩ mũraihu, kana nĩ mũce, kana nĩ mũtugu, kana ena mbeca. No gũtirĩ mũndũ ũrekĩrĩra atĩ kĩhiko kĩo kĩenyewe, kana ũrĩa mũgaikarania. Ĩĩ. Rĩu haha nĩho thĩna umĩte tondũ andũ nĩ magire gwĩkĩrĩra. Magĩtiganĩria maũndũ marĩa marĩ ma bata, rĩu makĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ mangĩ. Ĩ kũrora mũndũ ũrĩa ahana, kana kũrora mũhuko wa mũndũ, Mũndũ ũcio ũrĩa ũrahikia nĩ gĩtonga kĩ kĩ. Nĩ mũthaka. Ĩĩ, na nĩ mũthaka, nĩ arĩa matemaga rori. Ĩĩ, na tũteru tũtemagĩrĩrwo. Ĩĩ, kwanja nĩguo rĩu arũme arĩa maratemerera tũteru tũtũ magacoka magakorwo mena rangi mwerũ rĩ, One. agakorwo atĩ rangi wake nĩ ũreretwo white meat. Nĩ atĩ nĩ marendwo mũno. Ĩĩ, nĩ marendwo mũno. Rĩu nĩwona andũ makaga kũrora maũndũ marĩa major. Na nĩkĩo ihiko ikoretwo na thĩna ũguo. Ũngĩrora aciari aitũ rĩ, ma, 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 magereire maũndũ maingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ mathĩna maingĩ mũno, no nĩ marũgamĩtie mĩciĩ nginya ũmũthĩ. Nĩkĩ kĩratũma mahinda maya ũkona kwĩna thĩna mũingĩ ũguo? Nĩ tondũ he maũndũ matiganĩirio mabataire gũkorwo makĩrorwo no ihinda rĩrĩ matiroragwo. Na nĩkĩo twagĩrĩire gũcoka harĩa Mbaranginyo nĩgetha maũndũ maya marorwo rĩngĩ na nĩgetha mĩciĩ ĩgĩe na kũrũgama rĩngĩ. He mũndũ ũranjĩrire atĩ thikũ ici ona mũraikira wiki 2 kana wiki 3, ũkaigua nĩ wanoga, nĩ wagĩa kĩndũ kĩretwo fatigue. Ũkona mũndũ ũcio ndakũhĩtĩirie na ndũmũhĩtĩirie, no nĩ wamboeka. Nĩkĩ kĩrarehe nginya kĩmboeko gĩkĩ kĩhiko-inĩ? Andũ makaboana na ũkona andũ nĩ meka atĩ. No nginya gũkorwo kũrĩ na gĩtũmi, tondũ he maũndũ ma ingĩhũthĩra njuge atĩrĩrĩ, marriage kana kĩhiko gĩkoragwo kĩ mũtĩ. Mũtĩ, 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 mũtĩ. Ĩĩ, mũtĩ, mũtĩ. Niĩ no ndĩgĩtue ta mũtĩ. Mũtĩ nĩ ũrĩ sehemu, wĩ sehemu ta inya iria ingĩgweta. Nĩ nyingĩ no nĩ ngũgweta nini. Sehemu ya mbere ya mũtĩ nĩ mĩri. Na mĩri nĩyo ya bata mũno thĩinĩ wa mũtĩ. Mĩri nĩ ya bata mũno, ĩ tondũ ona mĩri ona githĩ tiyo ĩgĩtũmaga mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩaga, no ũgeragĩra mĩri-inĩ. Nĩ kũrĩ stem, nĩ kũrĩ stem rĩu nĩ mũtĩ mwenyewe, nĩ kũrĩ mathangũ na nĩ gũkĩrĩ matunda. No rĩu nyanjĩrĩrie gũkũ mĩri-inĩ. Mĩri nĩ ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia. Ĩyo nĩyo mĩri. Na andũ aingĩ rĩ, nĩ magire gwĩkĩrĩra, na nĩkĩo mĩciĩ mĩingĩ ĩrakorwo na thĩna, tondũ andũ nĩ magire gwĩkĩrĩra ũhoro wa mĩri. Na tũmenyaga, tondũ kwĩ huhũkanio ciũkaga Njoroge, tũmenyaga mũciĩ ũrĩa ũrũgamĩte, kana tũmenyaga mũtĩ ũrũgamĩte, tũmenyaga hĩndĩ ya kĩhuhũkanio. Rĩu na gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtagwo ĩno ya mĩnyua maĩ. Na he kĩhinda gĩũkaga kĩa huho. Nĩ ũkoraga mĩtĩ mĩingĩ mũno nĩ yagũithio. No ũkamenya atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩrĩa yagwa nĩ ĩrĩa ĩtararĩ na mĩri mĩriku. Ona ndĩrĩ na mũtĩ mũri ũrĩa wa harĩa gatagatĩ ũthiaga thĩ mũno. Wa itimũ. Ĩĩ, wa itimũ. No mũtĩ ũrĩa wĩna mũri wa itimũ, ona gũke kĩhuhũkanio kĩhana atĩa, wonaga mũtĩ ũcio no warũgama. Ũguo no taguo mĩciĩ ĩhana. Ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia, ĩyo nĩyo sehemu ya mbere ya mĩri. Na tũmenyaga mũciĩ ũcio nĩ mũrũgamu ihinda rĩa kĩhuhũkanio. Na ũguo andũ, mũthuri na mũtumia, nĩo macugurikagĩra mĩri nĩgetha ĩrike mũno. Na mũngĩaga kũmĩcugurikĩra, no kũrĩgĩa na thĩna. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ekaga nĩgetha mĩri ĩrike? Tondũ he maũndũ mũndũ abataire. Na nĩkĩo kĩhiko gĩa thikũ icio, gĩa thikũ ici kĩrakorwo kĩna thĩna mũingĩ mũno. Tondũ mĩri ndĩrikĩte. Konaga andũ morania kaũndũ kanini. Nĩũĩ, marriage o yothe, kana kĩhiko gĩothe, nĩ kĩrĩ level ithatũ. Level ya mbere, no ndĩmĩte childhood stage. Icio nĩ stages. Cikoragwo thĩinĩ wa kĩhiko. Childhood stage nĩ kuga nĩ kana gaciarwo, nĩ rĩrĩa mwamenyana na mũtumia waku. Andũ makĩmenyana rĩ, ona metanaga tũrĩtwa twega ĩ. Honey, sweetie, one baby. tũrĩtwa nginya tũngĩtumĩrĩte thikũ ici. Andũ maretana na makĩinanagĩra tũrwĩmbo. No nĩ kĩĩ gĩtũmaga thutha wa kahinda kanini ũrona andũ tũrekire ũhiki mũnene, ũkonaga andũ nĩ matigana. Nĩ tondũ ĩno ya mbere nĩ njega mũno, no kaĩ ndĩtũraga ĩ. Ĩno mwĩkana, no mũrĩkũra. Ĩ, no mũrĩkũra. Ũguo nĩ mumaga stage ĩno ya mbere. Ĩno ndĩreta ya childhood, kana ya, nĩ mwana waciarwo. Andũ matitũraga ĩno. Ah, ah, andũ ĩno nĩ ya mbere. Ona niĩ rĩ, ona niĩ ngĩhikania kwanja mũtumia wakwa arĩ wa praise and worship na ageithĩke harĩa arĩ, nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera. Ah, tũkĩhikania arĩ wa praise and worship na niĩ ndarĩ evangelist, nĩ aya makanaga biũ. Rĩu rĩrĩa twaranirie na tũkĩ na ndaigua nĩanjĩtĩkĩra, ndathire o mahoya ngiuga, Mwathani, nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra kũne mũraika o ũguo wane mũraika. Nake nĩ njiguaga no athire, nĩ anjĩraga nĩ athire o mahoya akiuga, wanengera mũinjilisti. Githĩ tũgĩkĩhikania ĩyo nĩ stage one, no githĩ tũtikaingĩra stage two? Tondũ marriage o yothe, either nĩ ya archbishop, either nĩ ya mũndũ mũnene atĩa, either nĩ president waku, no nginya agere stage ici ithatũ. Ya kuma ge kana, rĩu kana gaka nĩ kanjia gũtembea rĩu. Ĩĩ. Nĩ gatiga gũtuĩka kana rĩngĩ. One rĩu gathiaga gakaingĩra stage ya kerĩ ĩtagwo youth stage. Youth stage, rĩu hau nĩho mũndũ arutaga kara ciake. Rĩu ũkamenya ũyũ nĩ ng'ania, ũyũ ndendaga, ona ũkamenya ũyũ mbini ĩno wahutia ũrĩa hanaga. Ĩĩ, rĩu ona niĩ ndagĩthire tũkĩingĩra stage two, rĩu nĩ ndakĩrora ngona hai, ona to ndacokirie ngatho nĩ mũraika haha, nĩ ndona haha haha hena He kaũndũ. Handũ raika wambaga ũkĩigwo kando. One rĩu ngĩkĩona atĩrĩrĩ, no nginya, tondũ nĩgetha marriage ĩno ĩrũgame, no nginya kũrĩa ndĩrabatara ndĩ twist na ndĩthondekanie, no nginya ndĩthondekanie. Rĩu ndĩna mĩaka 15 thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩ njũĩ gũkĩrĩ na andũ mena mĩaka mĩingĩ ona kũngĩra na angĩ mĩnini, no he maũndũ maingĩ mũno ngoretwo ngĩrani, nĩ tondũ ndahikanirie ndĩ o mũtungatĩri. Ũguo ndarĩ o mũtungatĩri, ndatuĩkire mũtungatĩri ndĩ mwanake, hikanĩtie ndĩ mũtungatĩri. Githĩ gũtikĩrĩ maũndũ maingĩ mũno njemanĩtie namo na ngakĩmenya marriage rĩu aingĩra stage 2, na nĩ tũmenyaga mũndũ aingĩra stage 2. Kũrĩ andũ ona ũiguaga mauga, niĩ ndiramenya nĩ ngoma irĩkũ itũmĩtwo gwakwa. No ti ngoma, nĩ stage, nĩ stage mwaingĩra. Na haha andũ aingĩ mũno nĩ matiganagĩra, na no ũgĩe mbuĩ ũkũre na ndũrĩ wauma stage 2. Stage 2 nĩ kũrĩ andũ makiranagĩra, konaga andũ nĩ makiranĩra thikũ 4, nĩ waheo ndũ cia gũkirĩrwo thikũ 4, iũndũ gũgoka, iũndũ nyingĩ mũno, na andũ aingĩ matiganagĩra hau. Na nĩho ingiuga atĩrĩrĩ, hau nĩho habataire kũrorwo mũno ũhoro wa mĩri, mĩri ĩrike, tondũ huhũkanio nĩ ciũkaga. Na nĩgetha ũrikĩrie mĩri rĩ, mĩri ĩrikagĩrio nĩ kĩndũ kĩa mbere, ũhoro wa gũtũmĩra ihinda hamwe. Ihinda rĩu nĩ rĩa bata mũno. Ta rĩu nĩ Jumatatũ yothe ndũngĩnyita. Tareke nyambe ngũcokie thutha hanini. Tũgĩkania mahinda rĩrĩa twĩ kana nĩ kwĩre ona gũtirĩ mũndũ ũrenda kuga atĩ nĩ ndĩrakwenda, nĩ gũcemania tũcemanagia, tindaga tũgĩcemania, ũrenda gũikarania na mũndũ o mũndũ. Kana mũthuri na mũtumia hĩndĩ ĩyo me twana kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ marenda gũtũngana na gũikarania mahinda marĩa maingĩ. No makinya ma yuthi-inĩ, rĩu haha nĩho ũranjĩra mĩri ĩno no nginya tũtindĩrĩre tũgaikarania, tũgerie o ta ũrĩa tũraikaraga twĩ twana kĩhiko-inĩ. O ndanyita rĩu. Ĩĩ, tondũ rĩu haha nĩho horu mũno. Mwaingĩra stage two, nĩho wonaga mũndũ nĩ agarũrũka, ũkonaga mũraika ũrĩa ũronaga rĩ, ũkona ndũrona. Rĩu hau mũndũ akoragwo e njoroge mwenyewe. Nĩũĩ wĩ stage one, muona no ũguo ona mũndũ ndarutaga kara ciake. Ĩĩ, mũndũ ageragia kũhitha, ona ũngĩkinywo kĩara Sorry. Ĩĩ, nĩ sorry. No akinya stage two ndĩrĩ sorry. Ndũkanginye. Ĩĩ, nĩ ndona ũrĩa ũreka. Wĩ mũtũme. One nĩ ũrahũthĩrwo nĩ ngoma. No kaigua andũ nĩ metana maũndũ maingĩ mũno, na haha nĩho andũ aingĩ mũno makoragwo na thĩna. No konaga andũ nĩ matigana, angĩ nginya nĩ manjĩrĩria rĩu ona kwĩrana maũndũ maritũ mũno, na nĩ stage makinyire. Na nĩho nginya mũndũ eragwo kaũndũ karĩa gegũgũtura biũ, tondũ mũndũ ũyũ anga hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ kana nĩ aragũthomire, aramenya kaũndũ karĩa wĩ wiki mũno nako. Kau nĩko rĩu gathigithagio kĩronda-inĩ, gagaitĩrĩrio cumbĩ na cukari na biribiri, nĩgetha ũrakare mũno hĩndĩ ĩrĩa wahĩtia. Ona rĩu stage two ĩyo nĩyo rĩu hau nĩho mekĩragĩra oko kũrĩ weakness ya na thoma yaku. Rĩu ĩyo nĩyo ũhũragwo nayo. Ĩ we ona kana nĩ araranĩte nginya kwanyu. Twa weakness twa kwanyu nĩkĩo na andũ anyu nĩkĩo mahana ũũ, ĩ inyuĩ mũhana. Ona mũndũrũme wa thaa cigana. One rĩu ũgagĩkora maũndũ nĩ maritũhire mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo ngiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha mĩri ĩrike, nĩgetha ona huhũkanio cioka, tondũ reke ngwĩre huhũkanio nĩ ciokaga tondũ number one mũticiarĩtwo mũciĩ ũmwe. Nĩguo. Mumĩte mĩciĩ tofauti. Kũrĩ rĩngĩ andũ, rĩngĩ kwa Njoroge nĩ andũ akeni, akeni mũno. Na gũkorwo rĩngĩ kwa mũtumia ti andũ akeni. Nĩ andũ arĩa rĩngĩ mũngĩtheka mũno, nĩ matuĩkaga offended. Kũrĩ andũ ũngĩtheka mũno, ona marora makona tarĩ we ũrathekerera. Rĩu andũ aya magĩka gũtheka mũno na kwaga gũtheka, magĩgoka macemanie, haha nĩho wĩra ũkoragwo. Na nĩkĩo ndĩrauga no nginya tũmenye ũrĩa tũkũrutĩra mĩri itũ wĩra, ĩrike mũno. Na ta rĩu ũndũ ũmwe ingiuga rĩ, ta rĩu nĩ ũrona maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mĩciĩ, ũkonaga andũ nĩ moragana, nĩ kwaumĩra iũndũ, andũ magekana iũndũ njũru mũno. Andũ aya harĩ harĩa manjĩrĩirie, na mũciĩ wothe kĩndũ kĩa mbere ingiuga Njoroge, mũciĩ ũngĩgĩa kĩara, mũciĩ ũyũ nĩ wathũka. Kĩara? Ĩĩ, kĩara. Kĩrĩa gĩa gũikia gĩko? Ĩĩ, kĩrĩa gĩa gũikia takataka. Na kĩara ndĩrenda kũhũthĩra atĩa, ndĩrenda kuga atĩa. Ta rĩu ona kĩara kĩa nda, kĩara gũtirĩ kĩara kĩihũraga na mũthenya ũmwe. Kĩara kĩihũraga thutha wa gũikio mahuti mũno. Ta rĩu hĩndĩ ciothe tũngĩgweta Dandora, kĩndũ kĩa mbere mũndũ aririkanaga Nĩ kĩara. Ĩĩ, nĩ kĩara. Kwĩ magĩtaga gĩoto. One. Ĩĩ, ehe. No gĩgĩkagĩa rĩ, kũrĩ hĩndĩ gĩatwarirwo rori ya mbere, ya kerĩ, rĩrĩ rĩngĩ gĩgĩkĩrwo TV-inĩ. Ũngĩkona mũciĩ wanĩkwo, ĩĩ na andũ othe tugage na mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ kanyama. Ona kwaugwo mbu tũkamenya kũu nĩ kwa ng'ania, nĩ mũciĩ wĩ kĩara. Kĩara gĩthiaga atĩrĩrĩ, mũhĩtanagia mwĩ stage 2 mwanjĩrĩria kũpitana, nĩ mwahĩtanĩria gĩkombe kana mwahĩtanĩria ka message goka, mũgakiranĩra rĩngĩ ta thikũ inya, no itanathira rĩ, rĩngĩ mũgacererwo nĩ mũndũ mũrata wanyu mũno. Mũgeni. Ĩĩ, mũgeni. Hĩndĩ ĩyo mũkiranĩire gũtirĩ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ. Mũng'athanĩirie mũno. Nyambe ngũria harĩrĩ, tarĩ kwa atungatĩri nĩ gũkoragwo kĩndũ ta kĩu gĩa gũkiranĩra kana no kwa andũ aya angĩ? Gĩkĩ gĩkoragwo kira mahali. Aya, Mũgũkinya stage 2. Stage 2 ndĩũĩ atĩ gũkũ nĩ kwaũ kana nĩ kwaũ. Gũtirĩ mũndũ ũtagerete haha. No nĩ ngũheana solution ya rĩrĩ, mũngĩenda kũhũtũka na ihenya stage 2, nĩgetha mũthiĩ stage 3 rĩ, tondũ stage 3 nĩ ĩrĩa ya maturity. Rĩu nĩ kĩrĩ, nĩ ĩrĩa mũndũ endaga mũndũ na hakiri. Ũrĩa ahana, no ũmwendete ũguo. Haya, rĩu rĩ, nĩ gwagĩo, nĩ tũtirakĩaranĩria na, nĩ tuge nĩ niĩ, tũtirakĩaranĩria na mũndũ wakwa. Na nĩguo oka mũgeni ta Reverend mũndũ ũgwĩtwo Edward Mũchoki. Ĩĩ, oka rĩ, rĩu twĩthondekanagia ithuĩ erĩ tondũ tũtikwendaga kuonania nĩ tũmenanĩte, ona ũkona, ĩ, Njoroge, ndũkĩgĩre kanyama na nĩwe wĩna gakari teng'ere. Andũ matekwaragia. Mũgakĩrugĩra mũgeni. Athiĩ rĩ, mũtithiaga na mbere na gũkira tondũ nĩ mũkwarĩtie. Rĩu mwaragia, onokorwo mũtirenda kwaria mũno, rĩu nĩ mwanjagia kwaria. No kaũndũ karĩa nanga mwaga cobu. Karĩa gegũtũmĩte mũkiranĩre. Ĩĩ, karĩa gegũtũmĩte mũkiranĩre rĩ, mũtinagathondeka, gaikagio kĩara. Gũgoka ga kerĩ, mũtinaga cobu, gagaikio kĩara. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ atumia nĩ ta mena ka diary. Ta rĩu niĩ maingĩra wabici tondũ nĩ njĩkaga counseling, nĩ menyaga mũciĩ wĩ kĩara. Ũiguaga mũtumia akwĩra niĩ mũtungatĩri ndiũĩ harĩa ngũrutia. Nĩ tondũ kĩara nĩ gĩakĩihũrire. Ĩĩ, tondũ kĩara, rĩu ararigwo kana ĩkwanjia gatagatĩ, kana ĩkwanjia karori karĩa ka mbere kaikirio kĩara. Angĩ ona mokaga na magũrũ magate takataka hau, angĩ nĩ marori, angĩ nĩ pick-up. One. Rĩu ũkaigua kwĩra, niĩ ndahikire mwaka wa 96. Na mũthuri ũyũ wakwa mwaka wa 97 akĩnjĩka ona. 99 akĩnjĩka ona. Ũgakĩigua nĩ rĩrĩa kĩara gĩothe kĩana gĩa mahuti na gĩtiahotire kũcũbwo. Na nĩkĩo mũciĩ wothe nĩ ũbataire kũhata kĩara. Ta rĩu kaũndũ ka mũico nĩgetha kaihũre, ta rĩu nĩ ta ratiri ya nyama. Mũndũ athiĩte kũgũra nyama rĩ, nyama ĩtagwĩte, ugaga Ongerera tu. Ĩ, ongerera na rĩngĩ nĩ kanyama rĩrĩ gekũrĩra magego-inĩ. Ona nĩ gatinagio kona gakĩrengarengwo gakaigĩrwo ehe ningĩ One. kona karengwo rĩngĩ ehe. Ĩ, Ĩ, gaikio kona nĩ ũkaona mũndũ auga ĩ rĩu nĩ a nĩ yakinya. No nĩ kanyama ona gatarĩ kĩrĩa no taguo kĩara kĩu kahuti ka mũico kahota gũkorwo ge kanini mũno no ũkonaga andũ rĩu na hau nĩho haumaga njũragano. No ũngĩmoria korwo matiga gũkuo morie mũroraganĩra kĩ, Ti kahuti gaka. Ti kahuti gaka ka mũico. Nĩ ta andũ ndĩrerĩgĩte kwarĩria andũ marahĩtanĩirie kanyau. Mũtumia rĩ akĩhe nyau tũirio metha-inĩ, metha igũrũ. Mũthuri akĩmwĩra na nyau ĩno nĩ ĩgagũconorithia harĩ ageni. Mũtumia akiuga ndĩngĩnjonorithia, nĩ ĩgagũconorithia, ndĩngĩnjono, makĩrũa. Nĩ ũndũ wa nyau. Ĩĩ. No rĩrĩa mokire ndoka rĩu kũmacirithia rĩ, gũtirĩ handũ magwetire nyau handũ. Ndaiguire mauga mwaka wa 204. Ũgĩkona. Ĩĩ, ũkĩnjĩka ona. Nĩho ndamenyire mũciĩ ũyũ nĩ kĩara. Ona matirarũa nĩ gaka Kanyau ka kauma mũico. kahuti ka Ĩĩ, mũico. ĩĩ, kauma kahuti ka mũico. Nĩ kanyama karĩa kagũithagia Na ratiri. tareke nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũtikĩagĩrĩirwo gũkorwo na ciara ithatũ. Ĩhĩ. Kĩara kĩa mũtumia, Ĩhĩ. kĩa mũthuri, na Ĩĩ. gitũ ithuerĩ. Ĩ tondũ rĩrĩ, Ĩhĩ. karĩ karĩ ũkĩhĩtagĩrio, karĩ karĩ mũtumia wĩkagwo maũndũ na mũthuri na ĩ. O erĩ nĩ makoragwo na ciara. Ĩĩ. Kũrĩ andũ makuaga, tondũ rĩngĩ ona mũthuri no ũkore akiuga mũtumia ũyũ wakwa maũndũ marĩa ananjĩka, na ũgakĩigua agĩtara. Nĩ mũngĩkorwo mũtihataga ciara ici, mũtimĩkaga, make sure gũtirĩ, sure gũtirĩ kĩara kwanyu. Na kĩrĩa mũndũ ekaga, na gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma andũ moragane, nĩkĩo ndauga gũtiagĩrĩire kũgĩa na kĩara ona hanini. Na nĩgetha gũtikagĩe kĩara rĩ, andũ mendaga gũcemania. Nĩ mũhĩtanirie rũcinĩ na mwapita na ũru mũno. Ũkĩinũka hwaĩ-inĩ, inũka wĩharĩirie. Na ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ endaga gũkua kaindo karĩa wonaga mũndũ ũyũ nĩ endete mũno. Thiĩ nako, o rĩrĩa akenete rĩ, mwĩre na my dear, rũcinĩ he kaũndũ wĩkire na gatinangenia. Mũgagacobu, mũciĩ wanyu ndũkagĩa thĩna. No mũngĩaga gũcobaga, mũgaikia tũũndũ, mũgaikia tũũndũ, mũciĩ ũyũ nĩguo ũgĩaga na kĩara. Atĩrĩrĩ, he ũndũ mũndũ angĩka hĩndĩ ĩrĩa andũ marauhana, kana hĩndĩ ĩrĩa mũrakũt, wa ũhote gũ pick tũũndũ tũtũ kahia atĩa? Kana ga stage kau gĩgakuhĩhia atĩa? Tondũ no kariũka. Ĩĩ, no karĩũka. Rĩu stage 2 rĩ, ndĩrĩ ihinda rĩrĩa atĩ ĩikaraga. Tondũ no yũke ihinda rĩnini mũno, mũngĩũhĩga na mũmenye ũrĩa mũgwĩka mũthiĩ stage 3. Na kaũndũ karĩa ũngĩka nĩgetha mũtigaikare stage 2 mũno, kaũndũ ka mbere nĩ kwaga kĩara, kaũndũ kau ndagweta. Mũgatigĩrĩra atĩ ndũnahata gĩko waiga harĩa thutha wa mũrango. One. Nĩ wagĩthiĩ wagĩte kũrĩa kĩara. Ĩĩ, atĩ kuga nĩ wanjĩkire, nĩ wanjĩkire, tondũ tũtũ tũticũbagwo. Rĩu kaũndũ kau nĩko ndĩreta kĩara. No karehe thĩna mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wa ta rĩu kũhũthĩra ihinda hamwe. Ta rĩu nginya ũmũthĩ, niĩ nĩ heaga ihinda mũciĩ wakwa, ta rĩu Jumatatũ. Jumatatũ yothe ndũngĩnyita. Ũmũthĩ warĩkia gũthiĩ mũciĩ? Rĩu rĩu ona ndĩna nguo ngari-inĩ. Ĩĩ, ngũruta ici. Rĩu njĩkĩre nguo cia cashew. Thiĩ njoe mũtumia rĩu nĩ mũthenya Gwĩka maũndũ wake. manyu, Ĩĩ, ma mũciĩ. maũndũ maitũ. Na twarie ũrĩa tũngĩenda kwaria. Okorwo nĩ Saturday, nayo rĩrĩa ciana ciĩkuo, nĩ mũthenya wa ciana na family. Ũguo kũheana ihinda nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa hinya mũno na gĩtũmaga mĩri ĩrike mũno na still mũciĩ ũyũ ũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ mwahota kũmachiwa na ihenya mũingĩre stage 3 tondũ kũrĩ andũ matahotaga gũkinya stage 3 no konaga nĩ kwagĩa thĩna mũno. Ũguo tũtũ nĩ tũũndũ tũmwe twa tũrĩa nona nginya ũhoro wa communication. Communication nĩ power, nĩ hinya ũrĩa andũ maragia na kwaria nĩ mĩthemba mĩingĩ. Na no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ arore kwaria, kũrĩ andũ maragia na njĩra, kũrĩ andũ matateithĩtio kwaria. Ta rĩu kũrĩ andũ maragia na kĩrĩro, na kũu ĩyo ti communication njega. Ũraria ũkĩrĩraga. Ĩĩ. Kana ũrakarĩte. One ĩyo ti communication. Ona kũrĩ ũngĩigua, ũkaigua thaa 9 cia ũtukũ, ũkaigua nĩ anjĩrĩria kũrĩra, ũgũkĩrio nĩ kĩrĩro, ũkĩrora ũkĩmũria nĩkĩ, agakwĩra ndũraririkana ũrĩa wanjĩkĩte Wednesday ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo he kaũndũ gatũraga, na rĩu rĩngĩ gũ communicate rĩ, handũ ha kwaria, aria na kĩrĩro. Kũrĩ angĩ maragia na gũkira. Ona gũkira nĩ communication, nĩ kuga ndirenda ndeto ciaku, ndirenda maũndũ maku. Ũguo kũrĩ andũ makiraga, na hĩndĩ ĩyo nĩ communication. No nginya andũ marore ũhoro wa kwaria, ũrĩa andũ maragia. Number one, kũmenya ciugo cia kũhũthĩra, tondũ kũrĩ kaũndũ ta rĩu ingĩkorwo ngĩenda, rĩngĩ mũtumia wakwa nĩ arenda ndĩmũgũrĩre thimũ ĩno, akĩenda ndĩmũgũrĩre thimũ rĩ, communication ĩrĩa ĩgũ communicate no ta twana ũrĩa wonaga, kana kũrĩ kangĩũka gwĩtia ibuku, no goka karĩrĩte mũno, nĩ ona ndũramenya ũrĩa karauga. Kana kau ta tene twarĩra ũguo nĩ gũkunywo twakunyagwo. Ũguo ũraiga atĩa? Tiga gũcoka bang'e, haha. Nduge ũrĩa ũrauga. Rĩu ona communication, ona kũrĩ mũthuri kana kũrĩ mũtumia, nĩ very very important. Mũtumia no akorwo akĩenda ndĩmũgũrĩre thimũ, no rĩngĩ ciugo iria ahũthĩra, rĩu we ona ndũhana Njoroge, nĩwona Njoroge ũrĩa aigĩte mũtumia wega, ona nĩ ũkĩonaga ona nĩ na nĩ thimũ ũrenda. Communication nĩ power, na ũrĩa ũngĩ communicate nĩ kũmataga kana family ĩno nĩ mũgũkinya stage 3 kana mũgũthiĩ atĩa. Ũguo mĩri nĩ ĩrekwo ĩrike biũ, mĩri ĩrekwo ĩrike biũ. He maũndũ maingĩ mũno ingĩaria ma kũrikia mĩri. Na ũndũ ũngĩ, ta rĩu he maũndũ mangĩ harĩ thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ tugire, mũciĩ, kana family nĩ mũtĩ. Ũguo mĩri nĩ gatagatĩ kaku na mũtumia waku. Nĩ harĩ stem. Stem nĩ rĩu mũtĩ mwenyewe. Ĩyo nĩ ngwatanĩro yaku na relatives. Kũu ũhikanĩtie, gũkũ ũhikĩte, no nginya ũmenye ũrĩa ũkũhota kũ balance, tondũ ũndũ ũcio no umĩre thĩna thĩinĩ wa mũciĩ. Angĩ mahĩtanĩirie ti o enyewe, no mahĩtanĩirie mamu wao kĩrĩa, tondũ rĩngĩ mũtumia, hũthĩre example, mũtumia rĩngĩ ona kĩrĩa gĩothe mona gĩthiaga direct kũrĩa. Mũtumia akenda gũtwara indo ciothe kwao. Ĩĩ, kwao. He mũndũ ngwenda tũteithie haha. Aranjĩra ndereti nĩ njega, no he ũndũ ũngĩhĩtĩrio na ũhoro ũigue ũigwo kĩara, no mwene kũhĩtia ndarĩ hĩndĩ akenda mwarĩrĩrie hau. Naho atĩa? Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, na rĩ korwo nĩ arathikĩrĩria. Nĩ arathikĩrĩria ta rĩu. Mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka nĩgetha mwarie, ĩ mũhate kĩara gĩkĩ. Number one, we mwenyewe no ũhũthĩke nĩgetha mwarie, no angĩkorwo ndarenda, mũndũ nĩ aroraga nĩkĩo gũkoragwo na andũ marateithania. Rĩu mostly nĩ njĩkaga counseling mũno cia marriages. Mũndũ ta ũcio ingĩnyitana nake, no ndĩmuonie ũhoro wa kũhata kĩara kĩu na kĩgĩe na kwehera biũ. Ũguo. No nĩ hakĩrĩ ũndũ mũndũ ta rĩu ũngĩkorwo nĩ niĩ ndĩrenda, ta rĩu nĩ tuge nĩwe woka haha, niĩ ndĩrenda gũkwarĩria, no nĩ ũrenda kũnjarĩria ũnjĩre nĩ ngũhĩtĩirie. Ngwĩka atĩa? Niĩ hĩtĩirio rĩ, njagĩrĩire gwĩka atĩa? Tondũ mũhĩtia ndarenda kwaria rĩ, niĩ hĩtĩirio rĩ, he ũndũ ingĩ initiate communication? Ĩ, harĩ ũndũ ũngĩ initiate, tondũ o mũndũ nĩ oĩ mũndũ wake. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ wake, na ũkamenya atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka nĩ ekagwo agakena, kana harĩ ũndũ ũngĩ initiate we ũtigĩrĩre, ĩ tondũ nĩ family ũrenda yagĩrĩre, nĩ kũrĩ kaũndũ ũngĩka nĩgetha family ĩyo yagĩrĩre. Ĩrĩrĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ mũndũ akoragwo wĩkĩte kĩũndũ ũyũ akaigua ũrakarĩte. Nĩ ũrona, wa mbere nĩ ũrona waima kũu kĩhiko-inĩ kĩu rĩ, nĩ ũgũcamba na kũu nja. One. Wa kerĩ, nĩ ũraigua nĩ ũinvestĩte mũno kĩhiko-inĩ kĩu, hena ciana, hena biacara mũigĩte na mũthuri, naki naki naki. No nĩ acokire athiĩ eka kĩũndũ na kũu nja, kana agĩa mũtumia ũngĩ, kana eka ta ũranjĩra na mũthuri wake maikarĩte nake nena twana. Tũngĩaciarĩte na kũu nja na atumia angĩ atatũ na ti ũmwe. Rĩu mũndũ ta ũcio ũkũmwarĩria ũmwĩre atĩa? Mũndũ ta ũyũ rĩ, nĩ ta o tugaga atĩrĩrĩ, andũ aya no twende mũno ta rĩu ta gũcemania na mũndũ ta ũyũ, tondũ harĩ maũndũ ingĩmwĩra ona maũndũ egwĩka na atigĩrĩre nĩ awini. Ĩ tondũ nĩgetha gũkanjĩrĩria ũũ kwanjĩrĩirie atĩa, tondũ no nyende kũmenya kĩhumo nĩgetha mũthuri ũyũ hihi akauma nja kwanjĩrĩirie atĩa, tondũ ĩyo nĩ very very No important. nginya tũhate nginya gĩko kĩrĩa gĩa tene. Ĩĩ, harĩa mbara nginyo nĩgetha agathiĩ anjĩ kwanjĩ kwarĩ atĩa, ĩ tondũ ndũngĩmenya kana nĩ ũru warĩ kuo kana hihi gũkĩgĩa na, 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 na mvutano rĩngĩ makĩaga ũmwe akĩaga kũgwa na mũciĩ ũgĩkinya hau ũgĩũka ũkĩgĩa na maũndũ ta mau. No no njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndũthiĩte mũno, no ũhote kũhĩtwo na ũcoke. Okorwo nĩ mũtumia ũcio ũroria kana mũthuri ũcio ũroria, mũciĩ ũcio no ũhote kũhĩtwo na ariganĩrwo nĩ na kũu kũngĩ guothe na ahote gũ concentrate na mũthiĩ na mbere ũrĩa mwathiaga na mbere ona tene. Nĩ possible andũ Nĩ kwaranĩria na possible. kũiguana? Nĩ possible tondũ ona mĩciĩ ĩrĩa tũthondekete kana by God's grace na kwa ũtugi wa Ngai, mĩciĩ ĩrĩa ĩhonete nĩ mĩingĩ mũno. Ona andũ maneka na iũndũ nditũ mũno, nditũ. Ndanaikara na andũ ona ũkonaga maũndũ marĩa mekanĩte, onawe wethukia ũkona na maũndũ maya nĩ maritũ, nĩ maritũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ, ihuhũkanio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. Kĩhiko nĩ gĩgwĩtiria, especially hĩndĩ ĩno nginya kwĩna technology, kwĩna ũhoro wa thimũ, kwĩna maũndũ maingĩ na andũ mataretigĩra na mataraigua thithi atĩ tene nĩ ũngĩathire wĩra mũndũ nĩ ũhikanĩtie wone ona ndekwenda kwaria nawe rĩngĩ. Nĩguo. No ũmũthĩ ona ũhikanĩtie nĩguo ũrendwo makĩria. Thikũ ici ona ndũĩ ona andũ nĩ marauma magatiga atumia gĩcagi. Ĩĩ, mũndũ agoka Nairobi wĩra na tũgakorwo kanitha-inĩ. Na akahonoka mũno kanitha-inĩ gwaku. Kwanja akaingĩra kwaya. Na akanjia kũina kwaya. Ĩĩ, na agoka agatwĩra rĩu niĩ ndona mũirĩtu. Rĩu nĩkĩo tũtuĩragia. Tũtuĩragia nginya gĩcagi kwao. Wĩko mũndũ nĩ ũkĩhenania ũguo, yũrĩa ũtanoka kanitha-inĩ ndwakĩona bado na no arakĩgĩa mũciĩ. Nĩguo. Rĩu ũgakĩona maũndũ maya no maritũhe mũno. Ũguo he maũndũ ta rĩu ta mũndũ ta ũcio ingĩenda gũikara thĩ nake, tũikare thĩ njigue kĩanjĩrĩria rĩ kwarĩ atĩa. Haya, ĩta ũyũ ũikarĩte mĩeri 11 andĩkĩte message haha, tũikarĩte mĩeri 11 na tũhĩtanĩtie maita maingĩ ona ta rĩu ndĩ gwitũ. Nĩ mũirĩtu ũraiga ũguo. Mĩeri 11 na matinĩte mwaka. Rĩu andũ ta aya rĩ, no nginya haya, nĩ harĩ karũgendo ka mbere ka matanahikania. Ũrĩa mokire na ihinda rĩa mahũthĩrire, haya na rĩu nĩ mahikania. Rĩu andũ aya erĩ rĩ, nĩ marabatara kũmenywo o mũndũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Ĩ tondũ family no ũthikĩrĩirie andũ erĩ, ũthikĩrĩrie ũyũ na ũthikĩrĩrie ũyũ, ũmenye andũ aya nĩkĩ kĩmarĩaga, na ũhote kũmenya ũrĩa ũgũteithia ũrĩa na ũgũteithia ũyũ. Na ningĩ marĩ erĩ. Tondũ no ũndeithie ndĩ ika kivyangu, na ũteithie mũtumia wakwa kivyake, no no bado harĩ handũ rĩ ningĩ tũnyitithanie ningĩ tũke tũrĩ erĩ. Rĩu ta rĩu ta ũyũ mahĩtane, mĩeri 11 rĩ, nĩ andũ me stage ya thĩ mũno. Child stage. Na matiagĩrĩire kũhĩtania. Rĩu ũngĩrora andũ aya, nĩ, haya, number 1 hihi no gũkorwo nĩ maikarĩte mũno, mamenyanĩte o marĩ kĩrĩa, na hihi ona nĩ na nĩ mahĩtanagio na me courtship, nginya magoka thĩinĩ wa marriage. Na he maũndũ o mũndũ atarĩ etĩkĩra nĩgetha andũ aya mahote kũingĩrania magego. Pastor, he kĩndũ kĩngĩ ndona gĩkĩandĩkwo haha, na nĩngwenda ũkĩ address. Mũndũ othe nĩakoragwo na guoya, atĩ mũndũ wakwa no angarũrũke, mũndũ wakwa no anjĩke kĩũndũ. Guoya ũcio ũgatũma mũndũ arege kwĩitũrũra ewe mwenyewe kana kwĩneana ewe mwenyewe. Akoragwo kĩguoya kĩu, fear, the fear of betrayal. Mũtumia ona aramũrora, ona agĩkũrugĩra irio no ũrona ta angĩkira ũguo ekĩre kawaya. Kana mũthuri kana mũtumia agĩkira ũguo na mũthuri akĩingĩra akaririkana mũthuri no oke na kahiũ na thecange. Guoya ũcio tũngĩũnina atĩa kĩhiko-inĩ na ndũngĩmenya mũndũ thĩinĩ wa ngoro ũrĩa ũhana? Nĩguo. Yes. Rĩu kĩndũ kĩa mbere, ona andũ mahĩtagia mũno nĩ o harĩa mũndũ akĩhikania. Mũndũ akĩhikania rĩngĩ ũngĩ arahikania na influence, ĩ tondũ aha andũ arĩa othe tũkoretwo nao rĩ marakĩhikanirie, kana andũ arĩa othe tũkoretwo nao nĩ mahikire. Nĩũĩ ta rĩu ta mũndũ aikara mũno ta mũirĩtu wĩrĩga kũnjĩra niĩ rĩu hoera ona kana nĩ wakwanĩka kana ngĩanũraga bata nĩ mũthuri. Nĩwona mũndũ ũcio nĩ nginya maũndũ tangĩgweta rĩera-inĩ. One. Ndaracagũra. Ĩ, ndaracagũra. Rĩu nĩwona mũndũ ta ũcio rĩ, tondũ kũhikania, reke ngwĩre Njoroge, no nginya ũhikie mũrata waku, a friend. Mũrata ndũngĩmwĩtigĩra, mũrata nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya. No tondũ rĩngĩ angĩ mahikanagia ona nĩ ũndũ wa feeling, nĩ ũrĩa wona mũndũ, ũkona mũndũ ũyũ, na feeling nĩ ithiraga. Ĩĩ, ũkĩnina mwaka rĩ, ndũkoragwo nacio rĩngĩ. Rĩu nĩkĩ gĩtũragia andũ feeling ciathira? Rĩu mũngĩaga kũmenya, na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ atanahikania, nĩ wagĩrĩire kũmenya, wagĩrĩire mbere wambe ũhikie mũrata waku. Mũndũ mũndũ arĩ mũrata, mũrata biũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũraga. No ũngĩhikania kũhikania, handũ hau nĩ harehaga thĩna. Kwanja haha kũhikania nĩgetha ũkenie mũciari, kana ũkenie andũ na ũkenie mũtungatĩri. One. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtũraga wĩragwo warĩire kũhikania nĩkĩ na wagĩte kũhikania nĩkĩ. Nĩ mũndũ wega mũndũ kwĩmenyerera na kwamba gũtuĩria wega ũtanaingĩra kĩhiko-inĩ. Mũndũ nĩ agĩrĩire gũtuĩria mũno. Na ngiuge kũrĩ arĩa mahikanĩtie. Na nĩkĩ mũndũ iria njũru rĩ, icokaga gũtuĩka njũru rĩ, cikĩoneka rĩa mbere ikoragwo ciĩ njega, cikoragwo ihorerete, ikoragwo ihonokete igacũna tĩri. Nĩ gũthiaga ũguo. Na nĩkĩ? Tondũ still ona nĩkĩo mũndũ agĩrĩire kũrora mũno, tondũ ta rĩu mũndũ ũmwe erĩga rĩrĩ, agũthiĩ kanitha agĩkorwo mũndũ mwega biũ, no arĩ mũitũ. Arĩ mũndũ mũru mũno. Na arĩ mũici. Agĩthiĩ kanitha-inĩ akĩingĩra kwaya. Kwanja mokaga praise and worship na nĩo marũgarũgaga mũno. Hakuhĩ agũthe kĩrĩa chandaria ici cia kanitha. Rĩu rĩ akĩũria mũirĩtu, mũirĩtu rĩ ndatuĩririe, na nĩkĩo kwagĩrĩire time ĩyo ya kũmenya. Nĩũĩ tene rĩ, tene andũ nĩ mataragwo nginya nĩ aciari, nĩ meragwo na mũciĩ wa ng'ania kũu ndingĩenda mũgũrane, andũ acio nĩ marĩ kaũndũ 1 2 3. No rĩu ndũĩ, rĩu gũtikoragwo maũndũ mau. Rĩu andũ nĩ kũrora mũndũ bas, nĩ araikara wega bas, ona mũtituraga kĩrĩa, mũtituraga ũrata, no kũingĩra thĩinĩ wa marriage mũciĩ ũcio ndũngĩgĩikara. Rĩu mwanake ũcio aina rĩ, acokire agĩkĩhikania akĩona mũirĩtu wainithagia akĩmuoya. Thutha wa mwaka ũmwe arutĩire mũirĩtu mũcinga akĩigĩra metha-inĩ, akĩmwĩra rĩu ndenda gũcokerera wĩra wakwa wa tene, kĩrĩa ndendaga nĩ ndonire, nĩwe ndendaga, ndaugĩte ngwenda kamũndũ ga kanitha-inĩ, rĩu ndĩrenda gũcokerera wĩra wakwa. Nĩ agĩcokire akĩnyitwo. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ atũraga maica maritũ, no nĩ tũmũmĩrĩirie na akarũgama. Rĩu nĩwona, rĩu angĩekire atĩa ta ũcio? Ta rĩu mũndũ hau angĩka atĩa na nĩwona nĩ mũndũ woka na nĩ ahonokire, na nĩwona nĩ mũndũ mwega, nĩ ndungata, kwanja mamĩtaga ndugu. Nĩ ndugu na nĩguo ĩkĩrũgire gũkũ kanitha ĩkĩinaga, ĩkĩinaga, ĩkĩinaga na ndũĩ nginya nĩ mũkora. Nĩkĩo mũndũ ahũthagĩra rĩrĩ, nĩkĩo ndungata cia Ngai ciĩho, tondũ nĩ igũgũteithia. Ĩ wona mũndũ ũka ũnjĩre, ĩ kũhana kũhana, na through nginya mahoya, tondũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ, no ũhote kũmenya. Angĩ nĩ matetwo, ta rĩu ta he mĩciĩ ĩtetwo ningĩ nĩ religion. Ĩtetwo. Ĩ. Kana ndini. Ĩ, makaingĩra kĩwĩtĩkio fulani. Ũkona maingĩra kĩwĩtĩkio-inĩ kĩu. Ta rĩu he andũ merĩga kwĩrana, akĩrwo we mũtumia ũyũ wĩ nake ndarĩ waku, waku arĩ ũrĩa, nake mũthuri ũrĩa wake arĩ ũyũ. Nĩwona magĩkĩcenjania atumia, no mwarĩ mũrwaru, makuire biũ. Ndenda nĩgetha ũkĩharia gũtũhe namba yaku ya thimũ, reke Kamau akũgeithie. Kamau no ũkwĩrĩrie nĩgetha ũgeithie nginya mũtungatĩri. Ĩĩ nĩ kwega mũno Kamau. Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ, ndeyũria atĩrĩrĩ, tondũ no ũguo ũhoro wa mawĩtĩkio, atĩ kanitha no ĩgũte kana wĩtĩkio no ũgũte. Mũndũ angĩkũrana atĩa, kana nĩkĩ mũndũ angĩrora kũmenya wĩtĩkio mwega nĩ ũrĩkũ na wĩtĩkio mũru nĩ ũrĩkũ? Tondũ ta rĩu ũngĩrora ona gũkũ gwitũ nĩ kũgĩte ikundi ciĩho cirakĩaria maũndũ ma ũndũire. Nĩguo. Nĩgetha mũndũ ndakeingĩre gĩkundi gĩkũmũte rĩ, mũndũ angĩka atĩa? Ũngĩmenya na kĩ? Nĩ ũkũmenya na hũthĩre atĩrĩrĩ, kanitha ndĩngĩgũte. Ĩĩ, kanitha wa ma. Ndĩrauga wĩtĩkio. No ũingĩre kĩwĩtĩkio-inĩ kĩna. Ta rĩu mawĩtĩkio marĩa mekuo thikũ ici nĩ mawĩtĩkio moru mũno, na marathiĩ magate mĩciĩ na andũ makoragana kana makaninana, no nĩ kĩwĩtĩkio fulani mũndũ oire na auga ĩ mũtumia no nginya ekwo ũna, ĩ no nginya gũkĩrĩ maũndũ marekwo thikũ ici. Ũkona kĩwĩtĩkio kĩu aingĩra thĩinĩ wakĩo gĩgate mũciĩ waku na mũciĩ ũgathira na ũkariganĩra. Ũguo mĩciĩ nĩ mĩhĩtĩre na ĩrahĩtwo na njĩra ciothe. Mũndũ tayarĩ ũkundĩtio kĩwĩtĩkio kĩu na agagĩtĩkia rĩ, na nĩ arenda kuma kĩwĩtĩkio-inĩ kĩu rĩ, ũngĩmũtara eke atĩa? Niĩ ingĩmũtara nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai aigĩte atarani. Na nĩkĩo nginya kwĩna ndungata cia Ngai ta ithuĩ. Andũ ta acio no moke tũkwaria na tũmonie ũrĩa mekuma thĩinĩ wa kĩwĩtĩkio kĩu na tũmahoere na mĩciĩ ĩrũgame. Nĩguo. Ngwenda tũhe namba tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Mũndũ angĩenda gũkũkora angĩgũkora kũ na namba yaku ya thimũ? Mũndũ angĩenda kũngora, nĩ tondũ nĩ ngoragwo kanitha-inĩ Tuesday na Thursday counseling, no namba yakwa nĩ 0718 555 000. No njokere Nĩ rĩngĩ. hũthũ ĩ. 0718. 0718 555 000. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ĩyo nĩ hũthũ mũno, nĩ mekũnyita atĩ wandĩke 0718 555 kana 555 000. Ĩĩ, nĩyo Thengiũ ĩyo. mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ. Twĩna Reverend Edward Mũchoki kuma kanitha wa Gate of Heaven harĩa Thika Road, na tũkũroraga maũndũ macio na njĩra ndaya, na no tũgũthiĩ tũgĩtaga atungatĩri na aya na andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra ũyũ wa gũtara andũ mĩciĩ-inĩ itũ, na tũgerie kũrũgamia mĩciĩ itũ. Kamau, ndĩrenda tugĩre ũhoro, niĩ ndĩ gũkũ nginya thaa inyanya. Nĩguo, nĩguo, ona niĩ ndigũkĩria hau, ngwĩrwo mwĩroreri ti ta gũkũ kumagwo kumagwo kabisa. Thank you very much.